Ndirakoire murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai witũ tũhetwo anandie tũmanĩrie na twĩkane hinya kũhĩtũkĩra rwega rwa mana. Haha tũraria ũhoro wĩgiĩ hinya wa rũrĩmĩ rwitũ. Rũrĩmĩ rwitũ nĩ rũrĩ muoyo na rũrĩmĩ rwitũ no rũkue gĩkuũ, na tũraria ũrĩa tũngĩhũthĩra hinya wa rũrĩmĩ rwitũ nĩ ũndũ wa ũgoci wa Ngai. Tũronire atĩ andũ no mahote kũnyita nyamũ cia mĩthemba yothe, no ti andũ aingĩ mahotaga kũnyitaga nĩmĩ ciao, na gũtirĩ ũhotaga. No tũrĩa tũronire mũthenya wa ira, Ngai ũrĩa wahũtire rũrĩmĩ rwa Isaia na mwaki kuma kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ nĩ ahutagia nĩmĩ citũ na agatwatha maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩaria. Nĩwe ũtũtongoragia igũrũ rĩgiĩ mĩario itũ. Ningĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ kũneana nĩmĩ citũ kũrĩ Ngai, kũneana tũnua twitũ kũrĩ Ngai, kũneana ciugo citũ kũrĩ Ngai, na nĩgetha Ngai atũhũthĩre na aragie kũhĩtũkĩra kũrĩ ithuĩ. Nĩ harĩ ciugo ciaririo nĩ mwathani witũ Jesũ Kristo na aragĩria arutwo ake, akĩmera ũrĩa Roho Mũtheru maita maingĩ aragia agĩtũhũthĩra. Roho Mũtheru nĩ aragia akĩhũthĩra anabii a tene. Kinya mũthenya wa ũmũthĩ Roho Mũtheru nĩ atũhũthagĩra na nĩgetha twarie. Ndikana wanaria kiugo na mũndũ akaigua, kiugo kĩu nĩ kĩrĩa ngwendaga kũigua, tondũ Roho Mũtheru nĩ ahũthagĩra ciana cia Ngai kwaria. Ngwetha ibuku rĩa Mariko 13 kuma mũraini wa 10 na 11 Mariko moigaga atĩrĩrĩ: naguo ũhoro ũrĩa mwega no nginya wambe ũhunjio kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe. Rĩrĩa rĩothe mũkanyitwo mũtwarwo mũgacirithio, mũtikanetange mũgĩciria ũrĩa mũkoiga. Nĩwekora ina situation na nĩũrarigwo andũ aya ngũmera atĩa. Nĩwanyitwo na nĩũrorio twĩre ũhoro ũcio, ũraria ũhoro waguo nĩ ũrĩkũ, nĩũrarigwo kuga atĩa. Maandĩko magathiĩ na mbere kũigua inyuĩ mũkoiga o ũrĩa mũkahotithio hĩndĩ ĩyo, nĩgũkorwo ti inyuĩ mũgakorwo mũkĩaria nĩ Roho Mũtheru. Ngai nĩendaga kũhũthĩra tũnua twitũ, na wanakorwo wĩna situation ũrarigwo mũndũ ũyũ ngũmwĩra atĩa, mwathani ngũcokia atĩa, haha ingĩtetera atĩa, haha ingiuga atĩa. Maandĩko maratwĩra hĩndĩ ĩyo yakinya nĩ ũrĩ ciugo kaheo nĩgetha warie. Wehingũra kanua na ũrĩa ũkaria ũguo nĩguo kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kũhana, tondũ tu ũgakorwo ũkĩaria, nĩ Roho Mũtheru ũgakorwo akĩaria agĩkũhũthĩra. O ta ũrĩa Roho Mũtheru ahũthĩrire tũnua twa anabii a tene, akĩhũthĩra tũnua twa atũmwo rĩrĩa mahunjagia, akĩhũthĩra tũnua twa andũ arĩa matwaranaga hamwe na Ngai, nĩgetha marie maũndũ manene marĩa makahanĩka. My brother na my sister, ĩtĩkĩra njuge ũguo noguo Roho Mũtheru atũhũthagĩra kwaria mũthenya wa ũmũthĩ. Ũgathiĩ ũgekora wĩ handũ gatagatĩ-inĩ ka andũ, nĩ ũrarigwo kuga atĩa, no ũkaria kiugo, na hau gatagatĩ-inĩ ka andũ acio hagakorwo he mũndũ wahonia, he mũndũ wahutia, he mũndũ warĩria. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ wĩtĩkĩrĩtie Roho Mũtheru ahũthagĩre kanua gaku, nĩ ũneanĩte kanua gaku kũrĩ Ngai, ũkera Ngai ti ciugo ciakwa, ti njaragie maũndũ makwa, Mwathani reke njaragie maũndũ maku. Nĩ kũrĩ kĩndũ ndanekora mĩcemanio-inĩ, kĩũria gĩkorio na ngarigwo Mwathani gĩkĩ ngũcokia atĩa, nguga atĩa. Mweri oro ũyũ nĩ ndĩrathiĩte handũ igoti-inĩ, nĩ mũndũ ndĩratetagĩra, he ũndũ ndĩraragia na ngĩũrio kĩũria, ngĩrigwo kĩu ngĩcokia atĩa. No rĩrĩa ndahingũrire kwaria, maũndũ marĩa ndaririe na niĩ nĩ matũire, ndarigirwo haiya macio ndaruta ku, na ndigwĩcirĩtie ũndũ ta ũcio. Rĩrĩa gũkwĩra my brother na my sister, Ngai nĩ atũheaga ability ya kwaria maũndũ which ona wao tũtangĩciria nĩ marĩkũ. That does not mean atĩ ndũke prepare rĩrĩa ũrathiĩ handũ atĩ nĩ ũkũheo ũrĩa ũkwaria wĩ prepare. No na maita maingĩ wane prepare ũgakinya handũ no kaigua ũrĩa ũkũ prepare tiguo waria, he ũndũ ũngĩ waria. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ Roho Mũtheru ũkoragwo akĩaria agĩtũhũthĩra. Tũtiraria tu nĩ ũndũ wa biacara ĩyo, tũtiraria tu nĩgetha twĩtetere, tũraria nĩgetha tũhonokie mĩoyo ya andũ arĩa matũrigicĩirie. Nĩ kũrĩ maũndũ kũna marĩa Roho wa Ngai atũhũthagĩra tũtuĩke a kũmaria. Rĩrĩa wekora ina situation na ndũramenya kuga atĩa, rĩrĩa mwekora mwĩna mũndũ ndũramenya ũkamwĩra atĩa,
maige nguitwo ni Uber kana taxi ni njanga kinya handu njarie na mundu uyu na ni njiraga Roho Mutheru he kiundu ingiuga na ngaria na gakorwo ndaria undu uri urahatiriria mundu ucio kahinda ta kau na gatuika kirathimo kuri we na ri korwo twihokera miario itu tunua twitu na nene citu kuri Ngai tukihuthira ciugo ici cia Mwathani witu Jesu inyuĩ mukoiga o uria mukahotithio hindi iyo ni gukorwo ti inyuĩ mugakorwo mukiaria ni Roho Mutheru. Roho Mutheru kanua gake niguo no maita maingi aragia akihuthira tunua twitu na ri korwo twetikira gutuika aria ha Ngai tondu ni tutheretio na nĩmĩ citu nĩ ihutitio nĩ mwaki wa Roho nigetha maundu maria mothe turaria no magwaka no makuguna no maguteithia turaria maundu maria magiteithia andu. Ngai arotuteithia na tuhe ugi no tugi wa kwaragia ndeto ciake na tukamenya uria tungiaria riria twakinya handu turarigwo Mwathani haha tukwaria tuge atia. Amen. Reke tuhoe. Nitwagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witu Jesu ni gutwariria na gutumithia na kiugo giaku watwira ati ni tugekora in situation turigwo tukuga atia no tutikanetange tukaria tuo maundu maria tukahotithio tondu tithio tugakorwo tukieria ni Roho waku ugakorwo akieria gutuhuthira. Mwathani teithia my brother na my sister ona nie undeithie na nigetha thiini wa miario itu tukaheaga kanya Roho Mutheru akaragia through us tutikaragie tuo maundu maria twiciritie kana maria twithugundire. Mwathani tukahinguraga tunua twitu tukaria maundu maria ungienda twarie nigetha tugune aria magikorwo magituigua. Ni twaguteana ni twagucokeria ngatho ni gutwariria thiini wa Kristo Jesu tuhoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai akurathime na Ngai agwikega ndacokia ngatho na ndakena muno ni undu wa support yaku gucia time yaku nani ucio tiuthi ingioyoro uguo ona comment icio ranyandikira na gucia message na mundu ungi. Ngai akurathime my sisters na my brother ni ndimwendete mwikirathimo na ni ndu wa kunyitanira hamwe nani thiini wa utungata uyu wa wira wa Ngai. Ngai amurathime Ngai na amwike wega. Asanteni sana. Thank you muno.